thengia ya urugari wa kiuteti mwerekereine wa githurano kinene kia mwaka ukite, muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Major Samson Gacathi oritie thirikari kuiga riera riega ria wigithia. Na njira ino augite ni gukugia na wari na guthondeka mieke ya mawira. No tuhoe muno thirikari egerie muno kurora uria ingiguciriria investors, even local investors, ona tugiciria guthie na nja aria twinao matura-ini maitu maria twinamo ona in our own small way na njira cia nguhi muno na nini mari na kahinda kega muno mangeheo incentives in a way ingĩmateithia gucokia kiria mena kio tu magi circulate within our counties nigetha to create more jobs na mawira mana keitu na iritu na mamenya ati no mateithikire nao icagi-ini kuria turi. Let me tell you, the issue of KRA, the issue of taxes, nĩ nditũ. Ona waheo rũni no maragũkinyĩra through andũ acio wandĩka, through mwena wa materials, nyamũ ciĩtagwo e-teams. Let me tell you, no tũkoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũnene na still toni andu othe ri tutigukua ngoro. Aritie ri tauni-ini ya Nyahururu kuria atongoretie mihango ya kuhingurwo gwa ceceni ya kwinogorera miri itura-ini ria Manguo. Ceceni ino iria ni ya mwanya na ya kuguciriria ona agendi na aigithia mwena uyu. Samson Mwaura augite ndikoretwo ri thabari huthu kuma gukuria riciria na gwetha kigina gia gukinyaniria tabarire ino. Urugamiriri wa ceceni ino ugite no guteithia arutwo a thukuru hari gukinyaniria mathomo mao magitwarana na mutaratara mweru wa mathomo wa CBE amu uri na kundu gwa gwithambira, gym hamwe na mukawa gatagati kaingi. Ni tugucokia ngatho ni andu anini taya mari meciria magucokia indo ciao mucii maka invest kwao mucii na magakuria itura rigacenjia. Ni njitikitie atiriri maundu maingi manjagiriria family-ini mwakarota kana mukarota inyueri mukanyitanira ungiaga gusupport ni either party mutumia kwa go support kana the man ya go support mutumia project no nginya igigwa. Ciana citu nio megukorwo the first beneficiaries na thiini wa timetable ready ni tumekirite morning hours mathaa ma rucini mothe marikoragwo ma ciana citu guka kumenya gutubira guka ku develop iheo iria menacio cia gutubira. Koguo ni turamenya ni gukorwo na impact muno thiini wa ciana iria especially cie cukuru itu. Iribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Investors should be appreciated, isn't it?